ora hothe ringa kunyita ugeni o ringi nigakinya kahinda ka ndereti itu ya keri ya thiini wa tabarira ya Inoro rucine na muthenya wa Thursday ukoragwo muthenya wa kurora ugima witu wa mwiri muthenya wa muthenya ngwenda twariririe maundu megi uhoro wa turonda twanda nitukumenya turonda twanda turehagwo niki ni tu andu ingi metana githungu ulcers kwi mithemba ya turonda twanda turonda tutu twanda ri tuthondekagwo atia na mundu angegiririria atia kurwara turonda twanda na ni karonda kada gathia gakorwo ni gwati ginya kuri muturire wa mundu uria winako mandu macio mothe ni ndingeta gutariria nikio ngurehere mutaramu kuthini wa studio tai nake mweri muthiri wa Januari etagwo ndagitari Betikari kina gitiro horo wa mirire miega ite mathira maingi mara turaga nikira turaria no ga turaria ruko guo muthenya wa muthe ni tuthomithio horo wa turonda twanda ni tu ulcers ko na thina tocio nyaje kundumira kiuria otene na baita SMS ku thini wa studio ni 22 nyabide munyitwe niko na ndagitari uri okuo ndio kuwega mara twirigaine yes nayo hana atia nina ndi mwega no ndiraigwa ngenete na makiria gateka ni undu anyu gitikagira guka tugathomithia andu tondu andu ukarehe ndagitari uyu ukarehe uyu tondu ni wajirie nginya go 6 second opinion kana ndagitari uyu gikwira gathina ndigakari towe tu uriogi ote kurora ni ha ungiona ukihonia nima kewe kanyambe geithie mwiroreri thank you ngatho gugucokeria njoroge ni undu wa kunyita ugeni thiini wa station ino kana studio cia Inoro TV ni ngatho ngumucokera ni nyweroreri o haria muri na twi haha niguo tukotote kumenya mathina maria makao magitugia thiini wa mwiri itu makiria nda tondu tugaga nda niwe tumatukorwo na afya njega na riria ware mu ni kuria wega hau niho koraga immunity kana mirimo ikoragwo ikiingira mwiri ngenda gukuririkania ringi njitagwo ndagitari Beti na wi karibu sana asante sana haya turonda twanda na njira nguhiri murimu wa turonda twanda wiku kana ngi turageria kuonenehia we kadingi ni mararwa murimu wa turonda twanda ironda cia nda cikoragwo ho na hati mundu itanginyita ndiri age ndiri gender koguo tieho na ni ciranyitwo almost 70% cia andu aria marakorwo meho ono githibitari ni nyingi ni ukora andu hare marako magi complain nda ona mwana arakwira nda mutumia arakwira nda ona fafe hare maito na ararira nda koguo hare niho tugaga atiri ni wega guthio karoro ni thina uri ucio wa nda tondu nda ni nene mo tondu ndayabagiria kanua kira waingire githiete koguo ni wega riro rathio kona ndagitari na ni wako ambia guthime amenye niki akota kuona kana ni streta ulcers kana ukona thina ungi twariririe higwere ngi twari haha witago wa H pylori takede uri atiriri no ukorwo na murimo ule uresire ni karonda kada urathi kwenda gitari kama ni karonda kada na karonda kada yes kwana hani koguo no ona nduge mana kwira ni thiete ngathondeko na muno ni kwenda kwambirira njugi atiriri njoroge ni wega guthi thibitari tondu andu ingi ni mendire gutwika ndagitari a miri yao withondekera muci aigwa nda ni yoka ri athengeragira kaino na no njega to niyo twitaga first aid no tarira ungigwa haha ni tukwamba gukuoya tukurore kamwira tugutwarite thibitari no ni waigwa thina ucio ni we hari ti wega gwikaraga muci tondu ni hoba guthirira wakinya thibitari wakora ndagitari ni aramba gukutuma rabu wambi uthimwo na no korwo ha ni twenda kwira andu uria guthia na mbere thiini wa nda kana rira mundu akinyagirira ni kuya na thina tuwireta wa ulcers kana niguo twitaga ironda cia nda kindu kia mbere andu ingi ni manjigia kuigwa guturwo ni nda nicio twitaga dalili he mundu angikwanyiwa njigua nda yakwa ikihia he ungi mundu ungi akwira ati nini ne mago ni kuria ndia kindu kinini ngaigwa nda yakwa ni njihuru mathina maingi mamundu akona ringi ni ndiraria kindu hani kiroko ngaigwa ni ndiraigwa kurungurirwo riria uraigwa icio signs nicio twitaga dalili hau niho ringi uthia ugathimirwo kindu twitaga H pylori na riria ndirenda kuga H pylori ri ngwamba kwambirira o taria twaritie wiki amweri ro ndari haha tukigo horo wa utheru kiria uraria nikio kira determine kana no ugie mathina maya mada kindu kia mbere no ukorwo hi ni uragia no ugie H pylori kana thina wa nda ni ndo twitaga mai utheru wa mai mari uranywa ni ukora muno hi niguo kire kindu twitaga mineral water tene ria tutari mai mani gucamura twacamuraga na rio tukite woni ona andu ni maratumira gina nda twitaga water guard no andu aingi ona matire shuguri haria akorera mai hau ni waramanyuira utheru ucio ni uguo uthia ugatriga wakona mathina ma treta ma H pylori wa keri utheru wa irio
no kore hine turenda guthie kuruga na warona githaa giaku ukona ni githiu biu koguo ni ukora hindu ne ihinda ria gutarisha ihinda irio icio na njira iria njega koguo ndwe na ihinda ria guthambia ko ni kabicio we mamu we hari ukora hini woya mboga waruta tu makoro maja wakera to ni urarora time na ringi ndurenda ciana ikome itarite ni wega kuyaga kahinda ga kwamba kuhariria irio o tore mundu ukiraga kindu kia mbere atanyuete cai amba gwithamba uthio niguo ona mundu ona tatarona koguo rio wethamba moko na ta maitho ona ta wahinguka maitho koguo utheru na no tucokia hatugi atiriri korona irokire kutuma andu mathere ndio kani unotiti undu niguo andu matherete moko muno na ona ni kwina mirimu mingiru ya gikonera thira. That is true. Tondu tene ni ukora atiriri ni ukora wakora ngiria ni wenda guka kuruma kanyama kana kaguku no ndunamba kurora hari ungiamba gwithamba moko koguo mathina macio turauga ma H pylori moka through na kindu turauga kwaga utheru kana utheru utakinyanire kwaga gukorwo kinywa mai macamuru mai macamuku kana hihi koro hi nduratumira mai ta mino water tondu the magiona mai macio no wega tondu ria mundu ena riko ri ni gucamura mai maku no kamekira cuba. Thank you muno. Haya iyo ni H pylori na ni twamiririe no atocokere no mwalimu mwera tondu watucokerera ria twekire indi wengi ule gitukiru uhoro wa turonda twanda kwi mithemba igana ya turonda twanda. Okay, ni kuri mithemba kana no muthemba umwe? Ni kuri mithemba na hau niho wigua mundu arero ni wega guthikwo na ndagitari ni tondu kindu kia mbere ulcer na nocio turacitana gikuyu ironda cia nda ikoragwo imihiriga iri he ironda twitaga gastric ulcer na he gitumitaga duodenal ulcer na mihige no eri ni nditemanaga tondu he mundu angioka kwira atiriri ni ndirigwa ha mukonyo-ini ndigwa tari kuhiuha kana kindu kira theca ni wega uthi umenye he mundu angikwa ni gatagati wa githuri atumia tuga gatagati wa nyondo kiuthine nikio tuthagira muno ni ndiraigwa tari tucindano kana karuo karaumira haga kaumira mugongo kaundu kau ngigwo hari hau ni tuko tukimenya yahota gukoyo ni gastric ulcer we nayo kana thino turawita wa duodenal ulcers iko emihiriga iri na no rige tuga either peptic duodenal kana peptic gastric. Peptic ni kugate wongera kiwa peptic ni kugate peptic no ulcer no re turakingihia na ruga. Haya karonda ka ndari ni kuiba kana ni gucunuka line ni ya ndari ni gucunuka kana ni kuiba wangwa kiboria kiuria kiega na gucokia cigiri ya mbere he haria ukoraga mundu ni araiba otore tha icio ngigwa uguthwo waguthwo tondu no ti ni kuiba no ndunatihio hau tugwa ni waiba na guthini wa mwiri witu riria kwagia na infection riria rathie kurite ni tuma wakwa tari kuiba kuraiba ku thiini na ni otumita gastritis na wageni magia kindu twitaga gucunuka thiini wa raini ni anda ngoda kuheana muhiano mwega muno ta mundu ngothi itu ni ukoragwa ni otuga ni almost 70% organ nene thiini wa mwiri witu na riria kire githia na mbere thiini wa mwiri ri ni ukoraga namo mara maitu ni magira makoragwo na kindu gitagwo mucus ire koragwo ikigiriria mara matikejo ni acidity ni tondu irio turakorwo tukiria ri ni tukoragwo na juices nyingi thiini wa nda yitu makiria tele andu ingi makoma makimiwitagwo nyongo kuo rire nyongo yendelea gucina kindu kia mbere andu magia kindu gitagwo hyperacidity acid gakorwo ni nyingi muno thiini wa nda rire acid ya ingi hari niho irehaga thina twitaga ulceration kuhia hau niho mundu akwa ni ndirigwa ngihia otuko kwanza ni wehaga iko hana igego koguo no uhia no ndirarwara ulcer ndiriratika ulcer no ndirigwa kuhia ni urigwa kuhia koguo ndikinyete stage iyo na hau rira niho okora ni muno andu ingi niho maheagwo dawa twitaga anti acid na rira ndenda kumanisha anti acid ira manisha atia ni kunyihia acidity thiini wa nda ingiahi gukorwo ikirigitwo na njira njega hau niho mwisho ithiaga icinacinite mwisho karigiririe kenjera hakagia kironda na wajira atiriri ndeciriria atiriri andu gitwikaga atiriri ndia waigwa kindu gia kuhia ri watengerera dawa ici gioki kaharurura ningi nda riu ningi igatigwo ni karonda kana kuiba hau niho hathiaga na we no watengerera ri ndunamba kumenya tu thiini uria kuhana na no wona twaheana ni miriga iri no ukorwo hi ni kuimbirire kana acidity ira ni nyingi muno koguo rira watumira dawa iria iguthie nyicie inyihia acidity no bacteria dinanina koguo ikwenderea kwenja ekeja hau niho wigwa ironda nicio cianjia guform kana niho riu cianjia gukorwo uri wina turonda tu twanda hau niho koraga riu mundu nda yake tuaga iko ihana ya mwana tondu ria turarera ciana cia kuma mweri umwe ngina mieri 6 ri tutimeheaga irio ciothe tumitaga main course ndungihe mwana ucio ngima na nyini
ndungihe mwana ucio waru na mbembe aca no nginya ukorwo kimo introduce kahora kiria gukorwo kiria na niho korwo riu nake mundu akinya riu ni kugia ironda ici cianda hau niho riu akoragwo nake ni atuika mwarimu tondu amenyaga ndaria kindu fulani ni giathukira mundu ucio ni akora agikura ni ndingiria thukuma no gakora hika thutha kana kahinda kahatuku ndari na thina wa thuku wa sukuma wiki mundu ucio ndari na thina wa mboco thiku ici kuria mboco ni kirunguriro gitarathira hau niho koraga nao andu angi ni makwiraga nie kengi kwire ingiri icungwa riothe riga itunda riothe rigagatu ona yembe ona icungwa tutihotanaga koguo hau niho wigwa tondu hingo ciothe uraria kindu kiratriga acidity ni kuongereka yongerekaga na igakoni gugucina iragucina kiuria kire ndireruria ri nigetha tutaukirwo wega ri karonda kanda gakoragwo ndaine kana mara-ini manene kana mara manini kana njira-ini iyo ya irio system iyo njira-ini iyo ya irio na niho koraga atiriri riri ironda ciauma ri no korwo turonda no gakorwo ge kamwe na no tukorwo twi multiple na niho tukinyaga tukauga ati ria tukorwo tukirigita riria mundu angioka tuoni uria hana ni tumatuma kwi andu twitaga specialist to no korwo haria uhana itho tutingihota hau uko tugiko treat koguo hau niho tukwiraga atiri kuringana thina waku ura tuona ri no twende gwikwo test ingi kwi arigitani angi na niho twitaga specialist tondu hau niho gukorwo gwikwo test itagwo endoscopy riria wakorwo wina thina wa irio guthika wakora mundu ucio ni arakindu twitaga indigestion uraria irio waikara imathaa ta meri ukaigwa irio icio waerorokwo ukaigwa ta iracoka kanua wakora nda yaku ni irakorwo ndiri na hinya wa kota guthia irio na hau niho ukora mundu ucio ni arekwo atiri he ndawa maheagwo cia guteithiriria niguo thie kioro he mundu akwiraga Njoroge ni ndithia kioro thiku ta igiri na ti wega tondu giko giothe rira giko kira irio rira cithuirwo cioya kiria kiingira mwiri ri kiu kingiko gigiko na rira kirenderea guikara thiini wa mwiri gikiraga niho wona ru bacteria na toxins cia kumi bado ihana ta iraingira thiini wa mwiri na no twira mundu ati ni wega gukorwo githikioro o muthenya ndwagiro ni kwa guthikioro na ni uraria ukona muthenya ni watuka ni gwakio yungi na nduraga twari horo kioro kinene ndurathi ti wega tondu ni uraria wagiro ni kuria no torigwa ni uranywa mai na ni urathi kahinda kanini horo cio ukoro irio itirathika wega na kana ndurathi kioro no tumeni mundu age karonda kanda hau niho ngugaga atiri niho twambiriire tondu riri for example no waria thukuma na wina thina turawita wa ironda cianda kumaanisha ki acidity kana nyongo yaku ira bidi eite mai niguo ihote gukorwo igithia na no ndira gucokia mwana uri akoragwo hana mwana nyongo yake ndikoragwo na hinya wa guthia ririe munini na niho kora riri muno ndirariria tumia toni turerete ciana mwana ucio angiheo kindu ta nyeni rire thia gioro giake kinene kiuma kina runyeni ruria mwana ucio ngihitia ukona wa muhe tuge ukumana mukimo wekiraga thufu unfortunately akorwo ni ameria bebe riria guthikioro giake kinene bebe ira ndingihota guthika na nikiwonaga teto digestion yake ni weak na kimundu akinya riria wagira ironda ici cianda no hona ngina digestion yaku ni ratwika weak kugo renda irio huthu na niho ukwa tukimena ati riria wina thina to ndogiro ni kuri indo ta mboco wairo ni kuri indo ta spinach ni njega muno wairo ni kuri indo ta cabbage tondu mwaria mboga mwaria kindu ta thukuma mutiraiguana waria kindu ta tene nyurari ya kunde ndurari na thina thaici ndungiria nyinio turenda kunde angi ni mari indo ta managu na ni ringi managu makome maruru mundu ucio ndangiria mundu ungi ndangiria ngina omena na omena ni njega tondu ni nduru urururia waigira kuria nda na niwe kura uko kuhana mwakinda ndari wo kuhana ati ona oicheke sume thio yes ona jira mundu wike kindu gitaga good practical urute mihomo uigite kan ngoko gwaku kanwa uigwe nikige kuma tutigike nawe uraigwa ki rugari no mero umanda rwagi kinya mumero roka rucekete runyihite to kwina riera rirahitukana koguo nda iko ihana riko njiraga mundu nda ikoragwo ihana nyungu ya githeri tona ruga gikuone kio nyungu uikiraga githeri ugaikia mitungo ugaikia matumbe ciothiga igagaro ikahia koguo riria rugari uri iguru kana kiria acidity iguru hau niho mundu iguaga ndangihota gukoma haya ni uno wigwa mundu akiwa ati riu ni haria njigetie ri hatiri kindu ndiraigwa kiega thiini wa mwiri wakwa ni uria ndurirwo ni nda
haya haba ndumarathi na mbere na gutuma nginya ciuria kondu mundu akaiga atiriri ni nduo na ndimenya kana ni turonda twanda kana niki no gutiri ndingaikara ndiri kindu ngari age ndiri gwakwa kwega ndaria ni thina ndaga kuria ni thina ndaria kina ndanyua kina ruo na ndio ni atia wega hau no ho turauga atiriri ni wega wone ndagitari githimi nikyo kiraga mundu thina waku kugo woraigwa nduraria ndureka ndunateithika na uni hokoraga andu ingi njoroge maratengera gunyua dawa na nicio tureta muno anti acid we wanyua dawa ya kunyihia acidity iria eda no ndunamba kurigita thina uria urakugia kina kiratuma wiigwe nda yaku ikirara koguo uraigwa kiria kiratuma uremwo ni kiria urariaga nduraria ni kuonania kwina thina either ni wahota gukorwo ni unyitetwo ni ironda icio tweta na twaheana ni mithemba iri iyo igwa tukio twina duodenal na bado twina igitagwo gastric ulcers turonda tutu twanda njuga kwenda mathia nginya guthinjwo yes hau ni nigetha gakinyaga guthinjwo ri ni kure makarako karemete guthondekeka ona kiria muno guthiaga na mbere ri ni twiraga mundu etha second opinion na ni umiambiririo wega ririo kuritio kiuria kiu ira ni ndiraina mutumia arahurire thimu kuma Machakos na anakorwa akinjira ni athire thibitari imwe kuria na agikorwa akirwe na thina ucio wa ulcer na akirwo kuringana uria ona no nginye ku operation after gwekwo operation ri ruo ruria nduri urathira koguo ni agicokire kuria na akimera uria arauga makimuhe dawa cia ruo na antibiotic koguo athiete akiciragia atiriri ndathi ni undu wa karonda gako uria gaikarite gathinjwo na baada hau ni ngeinuka gukorwo ndi muhonu handu athimu muci akorwo akihona ni kwihirwa rehirwo kauga atiriri kamwira ukinye hau ni wega ukorwo ukiona ndagitari tondu hau ni ugikwo ithimi icio kuigwa tukiuga either no wikwo githimi twetaga either colonoscopy uroro kuma na theini uria kuhana na no wikwo ngetago endoscopy kamwira ya gukinya handu ku make a decision no wikwo kindu tureta operation koguo before tukinyire gweka operation ni wega kugitira toria tugaga atiriri njoroge no utemwo riria uraruga kana we mekire yaku ya maundu kindu kia mbere ndungitiga thakame yure tondu riria uraura ri ni thakame orate kindu kia mbere wambaga ukoya mai ma cumbi ugathambia no koha wauma hau thia kuona ndagitari korwo kironda tumitaga deep cut wata ukoni utemete muno itha kwire haha hakwenda tu dawa kana haha hakwenda gutumwo koguo riri ni wega riria urathaitira mwiri waku utakinyete riria urathindo ta operation no korwo kirigitwo na thina ucio korwo githira na maundu maku na ni wega guthikiriria kwamba kuria ndagitari ungi opinion yake ati taru ndoka kuri we ringi unjire we tirona wagirire guthinjwo njari ningi ndagitari ngi ndimuria atiriri ndagitari ngani aranjirie ni wega uguo ona ndogiro ni kumwira wagirwo ni gweterera uria gukwira tondu wa mwiro nake nende nguthina taru wanjira urari thibitari fulani na ni undu warite hota ukoi na ritwa rinene koguo nyende muno guthina ucio uri arakwirire koguo githimi kira guko ucio ndagitari agigwikari na agigukihanania na thina uria kamau aranjirie no uthinjwo no njoroge akwira urahe report yongi eterera we akwira uria gukwira niguo we ugi atiriri na itinaringana kuringana uria ndirerirwo riu ni nani na meciria makuria ndona ri handu nyambe ndengerere haha ri ekenyambe nyambirire haha ni wega kwetha second opinion ni tondu hau niho mundu amenyaga atiriri kamwira ndwike kionjeri ni ngiambire guteithika niguo yes hena maciria igire ngukuria nigetha choke nyaji kuya ciria mundu arandumira kugerera na no nyende thi Facebook page yakwa njera wagithii tondu ya SMS ndi nayo haha undumire kiuria kire ngikona nakio kana ikona yakwa ya personal no undumire kire ni gukorwo ngikiuria ya kawaru he mundu uranjuria atiriri twenda twenda ni tuhonagwo yes ni honagwo na no tugaga atiriri ironda cia nda cithia cikienjekaga otoria ngwirire no twambie neno twamita bacteria ithie kure eno ni twamita H pylori na muno ndugire mona H pylori gwaga ati ni ndamiugite hingo engena no ngumige tumetaga Helicobacter pylori iyo is a bacteria infection ni weyo yauma hauri ni kurehagira kindu gitagwo acidity ukaigwa nda yaku ni irahura acid na gas muno agimakwa ni ndigo ngina ngeiba ndigo nda yaku ikihura gas yauma hauri acidity ya igihari ikurehagira thina twetaga ulceration ni kuhia ulceration ni kuhia igirikiriri hara na waga guthondekwo hau niho irikagiria igokaiga kwenja no kagia na thina tureta ulcers koguo riria cia ingikorwo bado ni nini ni hotaga gutreatwo kuringana uria kihonda kiu kihana na kaingĩ thondekagwo na njĩra ĩrĩkũ njĩra cia guthondeka rĩu kĩronda kĩa nda nĩ gĩthondekagwo atĩa kĩronda kĩa nda kindu kĩa mbere ni dawa na mirire
icio nicio dawa igiri icio nio mithemba iri ungihona tondu mufano tha iciri woka wina thina wa kironda kianda na uranjira nyurauma haha njogi na ni uranyua njohi na no hingo ciothe njohi yaingiranda na wanaigwa mundu ngiakwira atiri hingi mauma handu ma kunyuaga njohi he undu ndaigua haha na ni njohi anyua ni ndinaigua ta ndaigua yona ukona ni atigana nayo tondu ria njohi yaingira alcohol yaingira thiini wa mwiri ibreakaga maita meri ibreakaga alcohol na acid ko yambagia gucina directly na riu hau no wonaga atiriri mundu no nginya mwire tigana na njohi mundu no nginya mwire atiri twakinya ni tha ici ri twakwira nda yaku ihana mwana koguo indo ta thukuma ndungihota kuria indo ta mboco ta ici ndungihota kuria na ukau ni ukamwira kire wagiro ni ukorwo kiria kuma hau ni ukorwo kirora kurigana uria wona ironda cihana ri agiro ni ukorwo akirigitwo kana akihuthira dawa kwa ihinda rigana atia hau no tumura hina tunthire dawa kwa ihinda ria wiki ithatu kana wiki 4 kana mieri kuringana no rio kuona ihana na tacokeria urajira atiriri ni ndiramurumira ta Jane Francis ni ajirani yake na muno ararumirira ni kurumirira tu ucio araturumira nigetha athikirite ni guthoma arathoma ni kwandika arandika neti Susan wa favorite magazine arajira atiriri ask daktari can acid cause ulcers ni dalio na acid everyone acid yes na no ndauga atiriri acid riria yaingiha ithie karehe gucina na mucino cino ni gukaga ukenja weja ukagirire ukona na ulcer koguo rira wina acid nyingi mwisho riria maguko ukorwo ni urona ni urathondekwo ni hokoragwo kigia ironda cia nda koguo acid riho urero wina acid ya ukorwo ni kuthondekwo acid ithire ungikorwo ni ukumihuthiriria mwisho ikorwo ikirikiria ukorwo na kironda kia nda Joria ndagitari atiriri ni kuri njira ngi ya guthima mirimu ino tondu riri colonoscopy thoni muno na rumengirike makua na thina ucio hau ni oturauga atiriri hau tutumaga riria tuona kiwango giaku ni was kana riria turona uri ohana tarwe mundu ahurira na ni wona riria tukurugamite wona ndamwira ni tukwaria anja ithe ni athitaga thimo thibitari ni athiete thibitari na akorwo ahetwo dawa na arero ina H pylori no riu araheo irio ndarahota kumeria ni aratahika riu na theiro tumatunda to kindu gitirahatuka thiini wa mumero hakinya hau tigo no nginya hau ni tukwira ni wega wambi ukinye hau no koro nduri urakinya hau no nginya tobe tuthimetwo ni atiri we ndukinyete kiwango ya ukwira thie colonoscopy kana endoscopy hari ukinyete ri kone H pylori wathimirwo ri ndigugithondekwo immediately kone asa twamenya uri hana ri tondu turuga atiriri ni ta mundu uyu heane muhiano to mihiano ni teithagia muno riria mundu unika ri kindu kia mbere ri eko first aid hari akamba kuohwo na kindu akinya kuona dagitari wa mahindi akinya hare dagitari ona akorwo na tikunika uyu ndaunikite ahurwo mbica uyu tu akwenda tu ogona kaya mutu gaguteithiriria guoko kure kana heo dawa cia ruo na rumbuke no he mundu ngokora ngina ihinde ni riuniku mundu ucio gukora tu no plaster akuohwo no he ungi gukora ihinde ura rifeferekete thiini no nginya ikirwo cuma kuo na cio acithiaga igithiana stages yoguo yambirie ni kuhia iyo kekirehe turonda tugithi tukire kindu ta perforation augo mwisho kona ru hari okinyete no nginya othie stage wege but ni wega kamwiro kinye haria ukorwo githondekwo na mathina macio makorwo magikinya na mwisho mundu turana kaesoma gaeta kaesoma muhuko kana kanta acid muhuko ucio ngimwira tondu aria kindu giothe no nginya arigwa thina wa acid kana thina wa ndeo turonda ukaigwa karonda karatura kana wameria mata ukaigwa handu igwa hahutio handu hasuna sono ndo watiriri mundu ucio kindu kia mbere ri dawa ici nibia thiete kugura kana ndagitari amwete kiuria kia mbere ya kere ngauga atiriri ni amenyete kiria giro ni gukorwa gitumira nikio araria kindu fulani na tonigwo ni aconwa na ni ahia ri agakame ni gode yambe horere koguo kumaanisha atiriri mundu ndari athia kamenyero thina wake ni uriku na nikio rona atwire na anti acid muhuko nigwo igwa acidity aturigwo na kiri ari akameria ikareduce mundu ucio ni wega akorwo kiona ndagitari ero we ndukinyete gukorwo ukitumira dawa ici to the more uratumira no kuhoreria kana no guturagwa kunyihia acidity no nahonia haya jitagwo Ben njira-ini ni kwirora ndirerorera na aragerera Facebook uri ndagitari ndanyua cai ri njuaga ngiturwo ni hagatagati ga githuri uri muthuri no ikorwo ni thina wa acid kana ni karonda kana ndinako hau niho twenda kumenya muno hingo ciothe wigire tukiuga dalili na no wega niuga ni rigwa kigwa aigwa cai hingo ciothe wina ulcer no akorwo either ena ulcer
no njuge na akorwo na asa kana akorwo na acidity nyingĩ thĩinĩ wa nda kĩrĩa gĩthia na mbere hingo ciothe ũngĩkakorwo we ũranyuaga cai tene na thikũ ici ũranyua cai ũkaigua kũhĩa no korwo hingo ĩyo nĩguo ũrakora ironda icio nĩ hingo cirenda kũgĩa kana hihi ũkorwo wĩna kĩronda kĩu koguo no wega akorwo akĩrorwo. Haya Eunice Gĩthogori wa Lũndĩa naiga angiria nyama igua nda ya iba akaigua nginya magũrũ ma iba na akaigua nginya rĩu ona ndarĩ ũndũ angĩka tondũ nyama ni atigete nginya na atigete rukumiria gitumi kĩmwe gũcokeria etwatea Eunice nguga atĩrĩrĩ nda nĩ ikaraga mũno gũthĩka nyama yani nyama hingo yothe ũngĩrĩa nyama mũno tũkuga red meat dini wani auga kana ni white meat kana ni red meat no muno red meat ni ikara ngina mathaa matatu ngina mana guthika no ko wena thina uturoga wena ironda cienda ni ukora nda yaku ni retigira kana ni urakora ni yakona kindo tukwa indigestion guthika gwake ni slow ko na ko ona rite nyama yo ri angihiti amiereruke ukugwa yacoka nyama kanwa koguo ni arakona thina turamita indigestion kuthika kwa irio ciake ni rakorwo slow guthondekagwo kuu ona kuno guthondekagwo yes ndagitari he mundu ranjira atiriri mathaa ni mathiete wega muno ni kurikiria turarikiriria angikwenda ri no ende uheane namba nigetha ndakariga nigetha tikari no tondu tucokete kamundu akariga no namba tu nigetha mundu akunyita nigetha njoke nguri ciri ciginde nacio igiri ithatu twikirikiria thank you we mwiroreri wakwa ungienda gukorwo kiaraniria nanie namba yakwa ya thimu ni 07 24 200 700 namba yakwa ni gifugu 7 2 4 200 yo ni njega na ni huthu muno andu ni mekumenyita take home tuhe kiria tungika kwigiriria kurora turonda twanda ngi mundu ntige ni ndire karonda kada na ndona tungithaka no mundu othe no agie nage twagirie gwika atia kindu kia mbere tucoke utheru-ini tondu no nginya we wihania atiri mundu atangirwara na no ngwire ngine ranyita ngina ciana kindu kia mbere korwo kinyua mai matheru amari wakora ri abki meno theru hana korwo we hari ya mushi ni twitikiria gucoka na nibote gukorwo tukirumirira theru irio korwo ni kindu ta kaficiria korwo na ihinda ria guthambia wega korwo ni matharu maria wagura thoko maugire kina ngofu magukinyira Nairobi kana kure matura mangi uri korwo na ihinda ya kuwe wambio mathambie kindu kia mbere ni hygiene wa kere hingo ciothe we ungeigua ni urenda kuigua kaundu kada kana kamurarako abokorwo kirora atiri ingira kindu ta thukuma ndigaiguana nayo koguo ukikobe na thino cio abotigane na thukuma ungikobe na thino cio abotigane na mboco hakinya ni matunda riro ungikobe na thina wothe wa ulcers kana riro igwe na acidity iguru no ngwire wambio tigane na matunda mothe twitaga mena kindu twitaga citric acid na nimo indo ta mashugwa twina mananathi meharia twina maembe muno njira mundu ri na thina wa ironda ri ni wega muno ibabai ni riega na pia no uri watermelon kindu giothe gitaratriga acid thĩinĩ wa nda. Haya turonda twa kanua ri na twanda ni related ni related na no wanona atiriri na gucoka na mundu ananyua njohi ukora andu ingi manyuete njohi ni macunukaga ngina iromo muno wa thibitari wera ngina na thini ngo gwigete atia no gukuhite kogo no kowe na ironda ciciukite ngina twiciaga cianda na bado ikorwo ngina cia kanua no uragia yes na koguo mundu no akorwo na karonda kada no kanjitie kanua-ini no bado ri no akorwo nake mundu ena atumitaga mouth ulcers na to nginya ukorwo na kironda gia thi koguo no wega uthi uroro itha no kironda kia kanua tu enako no na thiini gutire no ngikwa hi watu kuwerke no ukorwo kena kira ki kanua na bado na thiini no gukuhana thengio kama waka ngethe ndio kahana ni jona kena ciria nyingi muno ci akindehagira indo cia kwa macio no mohoro ma thaithatu gitaririka thengio muno horo ni mwega muno uragitariria wega fiu asante uhoro kaingira ati twitheme macungwa mananathi kindu giothe kirongerera acid thiini wa nda yaku no korwo githema na korwo nduri na thina uguo ni wega ku reduce kana karia kinini no hindi ni hindi ra mundu ena thina wa nda tondu ngine twiragwo macungwa ni mega muno anga na homa yes we utari na thina na no wona ngina ria twaragia horo akorwo ni twaragia horo wa immunity na tukogwa turadiri muno na kindu gitagwo vitamin C na kindu kia wendo ukiruta icungwa-ini no rute kindu ta ndimu-ini no wagi ironda ni ukiria ndimu ni ukiria icungwa na Julia he Alice wa Bonari mutumia wetagwo Alice wa Bonari ajuria tiriri ni akena muno ni uria watariria ore mundu rathia ikuraga ni athia yake ageria kuya mathina mayo na tari atekite mahitia ma watwira neguo uthi atiriri rira mundu arakura ri juga hana ataracoka mwana ni undu wa immunity hingo ciothe ria mundu arathia gikuraga ni cokaga thi na yacoka thi koguo no ukorwo kinyitwo ni thina
thina ucio na no ya uko ukirigiriria na niki aciari tu athuri baba itu mararora mirimo ino ya turonda twanda no kaigwa nginya cancer ya nda na maundu maingi niki kirarehe thina kindu kia mbere ni mirire oguo waigwa tukiaria mirire na mundu ucio ni wega gukona kindu ithu muno tu Africa ni turi kindu kimwe tutire kindu gitagwo check up wene ryo rigo waturo ni ugutengera kuona ndagitari no riro tari na gathina we ugukorwo icuguri-ini ciaku cia migunda koguo rira wi hare no ko karonda karia kambirie kahora tore wigire tukiuga atiriri ngari ni gwende gucenjia kuheana kuga ni renda kuma ruti iria hariri iruta kindu itagwo sigino iruta hazard kana yako ni kurendera acenjia na no iko ngine thukiire bara nayo karutarke sigino naguo mwiri ni uko kiruta dalili teisho wigire tukiuga mundu ucio no kone arigwo gutahika mundu ucio kuira ngoro higwego ni igwa kirio ni nda munigwo muno ringi arario ni nda ko ni muthuri tondu ringi no tuko turi atumia no tuko twina mathina mere ma kurio ni nda no ko muthuri akiwa ni ndirario ni nda ko muthuri niguo ndario ni nda no nginya ko na thina he angi nao mako magithikioro ri akorwa arona thiri niki ndirathikioro ngona ina sport ya thakame icio ni dalili kugo riro ngikorwo na dalili icio kurungurirwo uko hidrota kuria he mundu wako ni ndirena kilo 60 thaici ndeta igire ndina 58 igucio ndorako ngina ni urona ngina urate kilo no korwo hiyo kugeria rageria gute na tikugeria onako unaria kindu waka unito ni uragiriria indo mirire kana kire ukuria gitiga guthugire toro kuigete mundu oria kiuria ni ndirahota kuria kindu to ndiraria kindu igathukira wako mundu ucio nyanjia ki ku lose weight so mathina monge ko hi ni wigwa dalili tairia ni wego korwo kiona ndagitari igwo korwo githimiro hi ni gwakurana kana wina thina wa ironda cianda kana no thina twawita wa bacteria twawita H pylori ni wega muno ndirikana thutha wa tafari no nitugukorwo tukiaraniria na Michael Njenga kana nitugukorwo gutwara muno wengi wa studio githatwaraniria na Michael Njenga no mbere ya tukite kuri Njenga no twambe tukembere Michael Njenga ni rajigwa unjire Mike umuthi no na giturariria horo gima mwiri tuna ndagitari betu tukwaragiria horo aturonda twanda kuria kundu gwitwo ona watieka ready nituguka kuri nigetha tutaririe muthi murariria maundu make tondu naguo no horo gima mwiri tukirikiria ndagitari no nyende utwire mundu angigwa fifi ni athondekwo ni thondekage karema tuthia twathondekwo tukarema ruga kiroro na we witu na ngai ngotiri andi ndure waga guthondekeka ne no ho wigure ndahia no mihiano na mundu nikite gabebere kari ni ekirwo cuma uguo tiri undu utari utathondekekaga na koguo riria wega riria waigwo wina tudalili kana riria uraigwa kaundu kauri riria wathi wathondekwo kana wathi wona ndagitari tene no guthina ucio hota guthondeka tene riria wapuza thina ucio no guthiaga ukurite no gakwa mundu ni agire thina wa cancer kono ko mundu ucio ngina ni athinia ngina ni athinjwo mara aje gwikirwo ma mibira koguo no wega kugiririria yes asante kama wewe na kile kile kia mwisho hii kwenda ndagitari tukirikia asante reke tuthi kuri Njenga ngikoro ni magiata tondu mathaa maitu ni mathira ri reke ndekererie ndagitari nawe ngurekererie nigetha thome mohoro njoke thie kwi mundu gwitwo Michael Njenga ni ndacokia ngatho na ni ndakena ni undu wa mwiroreri uria wothe akorwa kinyona na tondu ni njui no wagia namba na ino ende ndimicokere kiwe tu haraka 07 24 200 700 thegio muno asante sana riu hano tugutiria tafara itu ya muthenya wa muthi ya Inoro rucini thutha guthomera mohoro maitu ma ithaa riri thaa 3 tugukorwo kinjania na Michael Njenga mena ndagitari ni meko makirora uhoro wa murimo wa malaria koguo ndugathi haraya uhoro wogi ma mwiri tuguthi na mbere na kwaririria kama uhoro getha njoke na mohoro si tukutane kesho asante kwa wakati huu mimi naenda bypass asante asante thank you.